Mutaro mũriku ũrĩa ũrerĩkana ũrathiĩ na mbere na gwĩthegea o mũthenya nĩguo Florence Mutunga na ciana ciake matigĩtwo makĩrorera nja wa nyũmba ĩrĩa matũire metĩte mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtongu. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩki tiga gũthama kuona ona nyũmba nĩ yambĩrĩirie gũkorwo na mĩatũka ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra ĩmomoke ihinda o rĩothe. Nyumba yenye mnaiona hapa ni kwangu. Nilijaribu kutoa mabati. Sijui sasa nitatoa usaidizi wapi wa kujenga nyumba nyingine. Sasa usiku tukilala hapa hatuwezi tukalala usingizi kabisa, sababu tumejawa na woga sana. Mchanga tu umemomonyoka mpaka hata nyumba imefikiwa, na sisi hatuna mahali tunaweza kuhamia kwa vile hatuna uwezo. Hata tukiwa hapa saa hii inaendelea tu na kukatika mpaka hata tukiwa hapa tunaona tuko na hofu tukiwa hapa kwa sababu hatujui ni nini inaweza tokea. Aikari itũra rĩrĩ maugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana rĩngĩ na wambĩrĩirie na mũmumuthĩko wa mũthanga ciumia igĩrĩ hĩtũku, ĩndĩ ũrĩa mĩthenya ĩrahĩtũka noguo mũmuthĩko ũyũ ũthiĩte na mbere na kuongerereka na mũthia-inĩ ũthondeketwo ituĩka rĩrĩa rĩtigĩte aikari na guoya na marauga mwena ũcio ndwĩrĩga kura na koguo gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩra thĩna ũyũ. Hii kitu hata kimetushinda ni nini kinaendelea. Juu ilianza kidogo, sasa ikaendelea kuzidi sasa. Kutoka hii jambo lianzie ni wiki mbili na inaonekana mchanga bado unaendelea na kuzama. Shamba zinaendelea na kuzama, hata manyumba yanaendelea kuzama. Mimi ni mwenyeji wa hapa, huu ndio mwaka wangu wa 70. Na tangu kuzaliwa sijaona kitu kama hii. Huwa naona magari wanaboromoka, lakini hii iko na tofauti na iko na uzito zaidi. Nĩ ituĩka rĩcũngĩrĩire hathara nene amu rĩthũkangĩtie nyũmba cia bamĩrĩ itanyihĩire 12, rĩgathũkangia barabara ĩmwe ĩrĩa aikari marahũthagĩra hau kabere o hamwe na mĩmera na mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandĩtwo mĩgũnda-inĩ. Oho ituĩka rĩrĩ rĩrerĩkana nĩ rĩcũngĩrĩire tũburi tũmwe twambĩrĩrie gwĩthukũria. Ni jambo la kushangaza sana, maana hakuna mvua lakini mchanga bado unaendelea kumomonyoka. Imemonyoka mpaka hata mtoto wangu mkubwa tu ninamuona tu kaburi yake tu, kwa vile ametolewa kabisa, hata sanduku imetolewa kabaki ana nguo tu. Aikari aya maugĩte rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kwĩrorera hathara ĩrĩa ĩtigĩtwo kũrĩa matũire metĩte mũciĩ, na rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũmateithĩrĩria kuona nĩ ituĩka rĩthararĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ arĩa maciarĩirwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Na mimi naomba serikali iangalie kwa makini ni kitu gani kinafanya hii mmonyoko uwe unaendelea, kwa sababu ukiangalia kila siku unaendelea kidogo. Serikali ilianza kutuambia itatuhamisha lini? Siharakishe. Sasa tuko kwa ni shida. Juu kukinyesha kidogo mtasikia sasa mambo ingine. Kwa hivyo naomba serikali ichukue hatua kali, ichunguze kama kuna maji ndani huko chini ambayo huwa imeingia kwa wingi, kwa sababu kuna milima hapa juu pande hii na pande hii. Maji inakuja inateremka kwa hapa. Kũringana na cibũ wa itũũra rĩrĩ, thirikari nĩ yambĩrĩirie kũruta mũkana wa kũũria aikari metheme na mĩena ĩrĩa ituĩka rĩrĩ rĩreyumĩria, na oho mĩhang'o ya gũthamia bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ yambĩrĩirie, na thirikari ĩracarĩria bamĩrĩ ici kũndũ kũngĩ cingĩambĩrĩria gũikaraga. Ripoti ishapeanwa na kuna wale wataalamu tunangojea waje wafanye uchunguzi, alafu baadaye watatuambia shida ni nini na pale hiyo shida itashughulikiwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.